Maĩ nĩ kĩndũ andũ matangĩhota gũikara matarĩ namo, na rĩrĩa maga andũ nĩ makoragwo magĩthĩnĩka makĩria, naguo ũrĩmi ũgakorwo ũgĩkundera, kuona ona ihinda-inĩ rĩrĩ arĩmi aingĩ matirehoka mbura ya kĩmera nĩguo gũtwarithia ũrĩmi wao na mbere. Kaunti ya Naikuru nĩ ĩkoretwo ĩkĩgunĩka na tabarĩra itiganĩte cia ũtambia wa maĩ, nyingĩ cia tabarĩra ici igĩkinyanĩrio nĩ thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya maĩ kũgerera honge itiganĩte iria irĩ rungu rwa ministry ya maĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya Naivasha Industrial Park Water Supply ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru. Tabarĩra ĩrĩa nĩ ya gũtwara maĩ Naivasha Industrial Park. John Njoroge wa Kang'ethe nĩwe mũteithĩrĩria wa engineer wa tabarĩra ĩno, na haha agatũtarĩria atĩ harĩ na marima 5 ma maĩ marĩa menjetwo, na oho macini itiganĩte no igathĩkĩtwo haha. Twĩna generator house na control room. Rĩu kuma haha tũratwara maĩ 6 kilometers to the booster station harĩa twĩna itangi rĩa 500 meter cubic tank. No hihi nĩkĩ gĩtũmi gĩa kwenja marima 5 ma maĩ handũ hamwe ona thengia wa iria rĩa Naivasha gũkorwo rĩkuhĩrĩirie? Gĩtũmi nĩ cost ĩrĩa ĩkoragwo implicated na gũthambia maĩ mau nĩ is on the higher side compared na kudrill borehole na pump. Investigation iria cieketwo within this Naivasha region, area ĩno nĩyo yonekanire ĩrĩa ĩna content nini mũno ya fluoride. Na maĩ marĩkia kũhũrwo na macini kuma marima-inĩ maya 5 makerekerio nginyagia haha kũrĩa gwakĩtwo booster project, nĩguo maĩ maya magacoka kũhũrwo na kwerekerio Naivasha Industrial Park ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩrĩ na ũguni mũnene harĩ kwambatĩria ona ũtonga wa bũrũri. Maĩ marĩa maratũmĩka initially for construction of the park, no nĩ tũrakĩrora other sources. Tabarĩra ĩno nĩ ĩkoretwo ĩrĩ na ũguni mũnene kũrĩ aikari a Naivasha, kuona no yandĩkĩte andũ aingĩ mawĩra, na oho kũrĩka kwayo nĩguo gũtigĩrĩra ona aikari arĩa marĩ kũrĩa mĩberethi ya maĩ maya ĩgũkorwo ĩgĩtuĩkanĩria ta aikari a Longonot, Karima, Wangũnjiri na Satellite nĩ mekwĩgĩra na maĩ. Tabarĩra ĩno yothe ĩkĩhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 1 kuma kũrĩ thirikari nene. David Ng'ang'a nĩ mũrĩmi kuma mwena wa Kiambogo o kaunti-inĩ ĩno, agĩtũtarĩria ũrĩa hau kabere kwarĩ na ũritũ kuona maĩ, ũndũ ũrĩa waritũhĩtie nginyagia ũrĩmi. Na nĩ gũtaha twatahaga maĩ na maithikiri. Twataha maĩ na maithikiri rĩ, tũgekĩra handũ gatangi-inĩ tũkageria kũrĩma namo. No kuma menjerwo demu ĩno nĩ thirikari kũgerera rũhonge rwa National Irrigation Authority rũrĩa rũrĩ rungu rwa ministry ya maĩ, rĩu marauga ũrĩmi wao nĩ ũhũthĩte. Ngĩrehe tilapia na manfish, ngĩũka ngĩrehe ciĩto nini biũ. Cioka rĩ ndarehire pieces 500. Ng'ang'a augĩte rĩrĩa onire nĩagĩra na demu yake ya maĩ, hau nĩho ambĩrĩirie ũrĩmi wa thamaki, kũrĩa acokire gwĩthondekera gatarũ gaka ka mbaũ nĩguo akahotaga ona gwĩtegera thamaki ciake. Ngĩgethera mathagu merĩ, ngĩmekĩra mĩtũngi mũico ũrĩa mĩtũngi 3 na mũico mĩtũngi 3 ĩhĩ empty gakunĩka biũ. Ndekĩra ngĩona nĩ ya balance. Rĩu kuma hau ngĩthiĩ ngĩgũra drum ya blue ngĩmĩkĩra gatagatĩ haha. Ng'ang'a no arĩmaga indo itiganĩte akĩhũthĩra maĩ ma demu ĩno ta matunda oro hamwe na mboga. No nyende Madam Sisiri Kariuki mũthenya ũmwe augĩte nĩ kũinũka oke akue kĩrĩa tũrĩmĩte na maĩ maya. Grace Nyokabi ũrĩa onake no mũrĩmi akiuga nĩ mahũthagĩra mathaa maingĩ na kuoha thabarĩ cia gũthiĩ kũmatha maĩ, no rĩu ndarathĩnĩka kuona arĩ na demu yake mũciĩ-inĩ. Twathiaga kuma rũcinĩ kinya rĩngĩ thaa 8 nĩ maĩ ma ng'ombe ũretha. Nyokabi akiuga we nĩ akenete kuona ndarĩ na mahinya ma kĩmũhuko ma kũmũhotithia kwĩgĩra na demu ta ĩno. Niĩ rĩu ndĩ ũmwe wa andũ arĩa magundĩkĩte na kwenjerwo maĩ ma irrigation.
na ndingenete muno tondu okorwo ni mai ma ng'ombe nditahaga. Ona aikari a itora ria Mahiga mwena wa Gilgil matitigitwo na thutha hari gukinyirwo ni tabarira cia utambia wa mai cia thirikari, kuona ona uthutha wa guthinika kwa ihinda iraihu riu ni menjeirwo irima riri ria mai na oho makagathikirwo sola niguo kuhota kuhura mai. Mary Njeri ni muikari wa Mahiga. Riu ni ndiracokire mutongoria wa bururi ngatho ni tondu wa mai maya me hamwe na Cicily Kariuki ni tondu ni matwiciririe wega. Hindi yo twathia ringi ona kuria marima mai mahwiririire tugathi gutaha mai tutire na uma wotheru wamo. Ng'ang'a wa Karata wa kiuga itora riri riao riratoire riri umu makiria na ikari guthinika. Ni andu wa Rift Valley Water kana ongo ni ta mumbunge kana andu aria othe me hakuhi matwa miberethi na MCA nigetha mai makwiririe aciari aitu nigetha mateithike. Minister wa mai Cicely Kariuki akiuga kuri na tabarira itiganite kaunti-ini ya Nakuru iria ciambikitwo ni thirikari cia utambia wa mai. Ni project 25 na ni project to investite ciringi bilioni 6.9 na ni irongorerio twarikia ni gukorwo igitumikira andu hakuhi 300,000. Cicely akiuga gukinyanira gwa tabarira nyingi kona ciothe cia bururi ni kumana na unyitaniri wa andu matiganite. Ingikena na njokerie timu iria ngoragwo nayo ngatho muno tondu ti wira ungiruta wiki ona hanini. Wakeri njokerie aria makoretwo ati magitikira no tukorwo na budget na mbeca icio ndakwira tondu ni process ya kunegotiate mbeca itiganaga muno makiria muthamaki no na abunge na aria angi tukoretwo tukiruta ati makamenya he bata turehe investment ihano igano ihinda riri. Muradi uyu wa mai ukoretwo uri kiguni kuri aikari a itora riri kuona riu ni mauritwo minyamariko na mitangiko ya guthi kumatha mai njui-ini. Ngiribotera Kameme TV kuma itora ria Mahiga gicigo kia ubunge kia Gilgil kaunti-ini ya Nakuru ni njitagwo Wangui wa Muiruri.